Bũrũri nĩ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ihinda iritũ, ũmwe wa mwarĩ wagi wa maĩ na ng'aragu nene kũrũmĩrĩra wagi wa mbura ya kũigana bũrũri-inĩ. Ũndũ ũyũ kũringana na ataaramu ũrehagwo nĩ gũcenjia kwa rĩera, ũthũkangia wa mĩtitũ ũndũ ũmwe na marĩa matũrigicĩirie. Kũrũmĩrĩra thĩna ũyũ mũmbunge wa Nabaikoi William Chepkut nĩ atemanĩtie ndereti mbunge-inĩ akĩenda thirikari kũgathĩka watho na kwanjĩrĩria tabarĩra cia ũhandi wa mĩtĩ mathukuru-inĩ ũndũ ũmwe na mĩciĩ-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra riri na ũthaka wa bũrũri nĩ wacokereria. This is the role of this house to ensure we make Kenya beautiful. Makĩnyita mbaru ndereti ĩno ambunge nĩ monanirie bata wa mũingĩ kũhĩmbĩria ũhandi wa mĩtĩ bũrũri-inĩ, makiuga nĩ gũteithĩrĩria hanene harĩ kũgacĩria marĩa matũrigicĩirie, ũndũ ũmwe na kũrehe mbura ĩrĩa maita maingĩ ĩrauna moko arĩmi rĩrĩa irio ciomĩra mĩgũnda-inĩ nĩ wagi wa mbura ya kũigana na gũcũngĩrĩria ng'aragu kũrĩ andũ na mahiũ o ũndũ ũmwe na wagi wa maĩ. In semi-arid areas or arid areas has really ravaged the entire cover of trees along our dry counties. So I think by planting trees, it will actually help such counties even actually to bring up or to have more new trees in the entire belt. Ambunge aya maugĩte ng'aragu nyingĩ iria ikoretwo ikĩgũmĩra icigo nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ icũngagĩrĩrio nĩ ũthũkangia wa mĩtitũ na gũcenjia kwa rĩera. It is mandatory that 10% of our private land and institutional land is forest cover. And we can even introduce penalties for those who don't then plant the trees. Kũringana na Daniel Mwenda, ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Kiambu, augĩte ndereti ĩno nĩ ĩgũteithĩrĩria hanene harĩ kuongerera mbura na kururumũra ũrĩmi icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Rising demand has been fueled by widening trade deficit for good, the increase in prices of wood products, and the increased deforestation of natural forests. This sets the deforestation and afforestation needs at about 150 hectares per year to enable the nation meet the 10% targeted cover by the year 2030. Ndereti ĩno ĩtanyĩtwo gũkuruhania thukuru ciothe hamwe na mũingĩ wa bũrũri na ĩrongoreirie gũtigĩrĩra mĩtitũ nĩyongerereka na gĩcunjĩ gĩa 10% gwĩkinyanĩria mwaka wa 2030. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.